Nĩ mĩhang'o ya kwenja ithukĩ cia macani itũra-inĩ rĩa Gaitete Gatũndũ ya mũhuro, atumia na athuri makĩnyitanĩra mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ megĩrana barabara. Kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi gĩkoretwo kĩrĩ kĩgirĩko na mĩtangĩko mĩingĩ kũrĩ aikari arĩa marigicĩirie itũra rĩrĩ, magĩcũngĩrĩrio gũthiĩ thabarĩ ndaya gũtuĩkania kuma mĩciĩ-inĩ yao nginyagia barabara-inĩ nene. Barabara ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩmĩenja gwa kahinda, tondũ tũmĩenjaga na matiribũ kũringana na arĩa rĩngĩ magĩtĩkĩrĩte bara ĩgere, tondũ kũrĩ andũ mataragĩkoragwo manyitanĩrĩire, no arĩa marakoretwo me affected mũno rĩ nĩ arĩa makĩte itũra rĩrĩ mũciĩ ũyũ rĩrĩ itũra rĩrĩ, na itũra rĩu rĩ ũgakorwo rĩu matirĩ na njĩra ĩngĩ mangĩhota gũconnect na main road rĩu tiga ĩno tondũ nĩ nduta nĩ thirikari. Makĩakĩra barabara ĩrĩa ĩgũtuĩkania matũra manini ma Baragoi na Kĩamũtanga, aikari aya macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ atumia ao maheagĩrwo ciana barabara, angĩ magĩkora magĩkua arwaru ao na makũnia makĩmatwara thibitarĩ. Tau niĩ ndĩna kana kanini ndĩratiganĩirio o ũguo na ndacokire gũthiĩ rũcinĩ, ruo rwakĩra mbura nĩ yurire ndũngĩambata, andũ makĩndiga hatirĩ mũndũ wokire ona rĩu twacokire gũthiĩ na mũthuri wakwa kwĩ rũcinĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, kĩrĩa gĩatũmire nginya mwana ũcio acũngĩrĩrie gũkorwo nginya nĩ arũgete, ndarĩkĩrĩirie na CS. Tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno andũ kumĩria na makũnia nĩ ũndũ wa njĩra ĩno kwaga, yani gũkua andũ na makũnia, andũ kwaga kĩrĩa rĩngĩ magakuĩra njĩra ĩno tũkĩgeria kũmaumĩra tondũ nĩ kilomita 2 kuma harĩa yumĩte bara nene kinya harĩa kinyĩte. Ona gũtuĩka nĩ arĩmi njorua a mĩmera ta makorobia, matunda ma thakame na macani, aikari aya mongereire atĩ wagi wa barabara itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũcũngĩrĩirie magetha mao kũgũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku, aingĩ rĩu makĩaga umithio wa kwĩingĩrania na ũrĩmi o wothe. Andũ nginya nĩ makoretwo magĩita iria rĩngĩ nĩ maremirwo kũrĩkinyia mathaa marĩa magĩrĩire nĩ kurire, mĩkorobia ĩkagũrwo ũrĩa ĩtagĩrĩire, na ona ngandania ciao na macani tukionete thĩna mũno tondũ tũtũraga tũigua atĩ he bara ĩthiĩte gakinya mbere ya mũkorobia ũrĩa, no rĩu mũndũ wa kũhingũra maitho atĩ tuone bara harĩa ĩrĩ hatirarĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mehĩtĩte kwa ũgathurana makiuga matũra mahenagio nĩ ateti magĩetha iturwa, magĩcakaya atĩ thutha wa kũmahaicia ngathĩ cia ũtongoria ateti aya mationekaga rĩngĩ. Tũtonete bara ĩno rĩu niĩ hakwa ndingĩthurana tondũ bara ĩno ĩtũrĩte tũheneirio kwa ihinda inene mũno, methaga kura na njĩra ĩno, o ũrĩa waingĩra getha kura aingĩra ndacokaga gũtũririkana ona ndacokaga na thutha. Rĩu niĩ tani hakwa gũtangĩcenjia rĩu ndingĩkorwo ndĩna bata na gĩthurano gĩkĩ. He mũndũ ũregete na barabara na rĩu tũgereti kũmũthaitha akarega twenda tũta thirikari mũtũteithĩrĩrie barabara ĩyo tu korwo matu yetĩkĩra mũndũ ũcio ũregete nayo, korwo thirikari yatũteithia mũndũ ũcio tu etĩkĩre tu twĩgĩre barabara no tũkene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gaitete Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.